Rwĩmbo rũthaka mũno rũgwĩtĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Mwara wa Upendo. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo niĩ ndĩrĩkumagio, ndĩrĩkumagia tondũ nĩ rĩega rĩkĩinwo. Amũkĩra ngatho ciakwa tondũ nĩ ũnjehereirie thĩna ũkandigĩra ũira. Yes. Yes, yes, yes. Maũndũ mamwe mũndũ akoragwo akĩgerera ti maũndũ ma gũtũninũkia, ti maũndũ ma gũtũthinĩkania, nĩ maũndũ ma gũtũma tũgĩe na hinya na tũgĩe na ũira. Yes. Korwo ndũrĩ wamenya andũ manathuthĩka ndũngĩmenya kuoywo na igũrũ ũrĩa gũkoragwo gũkiuga. Ĩĩ, mũndũ wanagerera nduma-inĩ Yes. nĩwe ũkoragwo akĩmenya hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũtheri-inĩ. Ah, yes. Ĩĩ, nĩ ĩĩ. Na mũndũ angĩkorwo anagerera thĩna-inĩ ona ũngĩthiĩ kũmũkora mũndũ ũcio nĩ egũkũhe kiugo gĩa gũkũmĩrĩria Ĩĩ. na akwĩra ndarĩ handũ ta haha Yes. na Ngai nĩ acokire kũnduta. Yes. Mũndũ ũcio ndangĩona kaĩ wĩ thĩna-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkĩga. Nĩwe mũndũ ũtarĩ wahara kwa mũhiano Ĩĩ. atĩ ndarehara at all. Ũcoke ũmwĩre ai tanengera 200 Ĩĩ. nyone fare. Yes. Egũkũrora ũguo akona ka ona ka wĩ mũkĩgu. Kogũrũka. Ati ũraga Magana atĩa. merĩ ma Ĩĩ, no mũndũ Ndũngĩona wanaga. merĩ. Yes. Ĩĩ, nĩ egũkũnena acoke akwĩre Ngai nĩ oĩ gũka na Ngai nĩ egũgũteithia. Yes. Yes, koguo no ũkorwo nĩ ũragerera gathĩna rũcinĩ rũrũ, thĩna ũcio ti wa gũkũnina. Nĩ Ngai ũrakũruga, nĩ Ngai ũragũtwarithia mũtaratara-inĩ nĩgetha agũkinyanĩrie. Yes. Werũ nĩ ũkoragwo wĩ mũru Yes. na nĩ mũritũ. No hĩndĩ ĩrĩa na mũndũ e werũ-inĩ nĩ akoragwo e mũhunyũku. Yes. Ĩ? Ĩ. Werũ-inĩ? Yes. Werũ-inĩ ũtaragĩthamba, werũ Ĩ. kore cia werũ nĩ five star hotel. Ĩ, ĩ, Kũrĩa mũndũ oigaga atĩ rehe kang'aurũ. Kũu nĩ ũhana ihiga. Ũnyũke. Therũkĩria kĩũra. Ĩ, ĩ. Ngũrĩa salmon. He thamaki ĩngĩ njiguaga ĩrĩa gũritonga. Eh, ĩ njĩthĩ. Ona makĩrĩa ci njĩthĩ. Ĩ. Ĩga atĩ maramĩta sushi. Eh. Nĩ na ndaririkana Susi nĩ andegire. Sushi ũrĩa ũyũ nĩ Kumbe nĩ ũcio. iriagwo. Njũĩ o ũmwe. Ũcio wakũregire. Eh. Ũcio wakũregire. Ĩ, ũcio andegire. Ũyũ nake arĩa wa iria-inĩ. Ũkoiga ona kaba bandegire akĩrugwo. Ĩ, ĩ, Susi ndagakĩrugwo. Anyway, wagerera werũ-inĩ Ngai no acokaga agakuoya agakũhaka maguta wega Yes. na agagũthambia. Very good. Nĩngetwo Gatonya wa Mbũgua man. Njamba kara ũnengere mwenjerere. Yes. Yes. Kwanyu kwerwo atĩa? Ndĩ mũkenu. Yes, ndakena mũno ũmũthĩ. Rĩu kwanza ndamenya nĩ Thursday. Na ũmũthĩ ithuĩ tũtigĩkorwo na ma pastors. Kona Pastor Jane na Julius. Rĩu ndamenya nĩ Actually, kũrĩa ona ciũria no ngwĩte. ciambie gũka. Ĩĩ, no ciambie gũka. Yes. Okay. Rĩu ngamenya mũthenya ũcio wothe nĩ ngũkorwo ndĩna kũihũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Kaĩ kĩũria ũrenda gũcokerio? Ĩĩ. Kaĩ andũ wimbĩirwo? Ĩĩ, nĩ tũraiguithanirie. Oh, Yes. Nguo yake nĩ andũ wimbĩirwo. Ĩĩ. No- Na tũtingĩamba kũheana ndawa kũngĩ. Ĩĩ. He mũrwaru, Ĩĩ. he mũrwaru wĩ haha. Ĩĩ. Ĩĩ, Ingĩamba kuga Pastor Jane na Yes. macererwo, Ĩĩ. mambe mũthiĩ keheri-inĩ. Kana twambe tũthiĩ off air ndo kidogo. Ĩĩ, nĩ off air. Ĩĩ. Tũhũrĩre andũ nyĩmbo mũkĩmũrutio. Yes. Marigagwo nĩ kĩĩ? Kumbe twĩ harĩa na Pastor Kumbe Julius na nĩ Jane harĩa. kona-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ngĩmera rĩu tũrona ũũ na moko tu. Magĩkũhe nongorio. Ĩĩ. No ndakena. Ĩĩ. Ũmũthĩ rĩu ndokĩra ndiakĩnogora ndetambũrũkia ũguo ta ngacibũ ya andũ akũrũ. Ndamenya reke rĩu niĩ. Nĩ ngacibũ ya andũ akũrũ. Ndũrĩ wona mũndũ mũkũrũ akĩmira? Ĩigagwo ĩkũmbanĩtio ũũ? Ĩĩ rĩu no ĩkũmbanĩtio no rĩu amĩrutaga nĩ ambe amĩone ĩ yothe akamĩka pa. Rĩu amĩone ĩ yothe. Ĩ, etĩkie ĩho. Ĩĩ etĩkie nĩ ĩno. Na agĩcokia mũhuko ĩcokagio ta ndũndĩro. Ũkona nginya kũmwe nĩratigwo nja. Ah, rĩu ndenogora, ĩ? Tiga ici cia gathoni cia page. Ĩĩ, atĩ- Gacibũ ĩrahingũria page. Ĩ, nĩ nginya kũrĩ andũ mahũraga ngacibũ bathi. We ndũrahũra. Ah, ikerahiũhia iniũrũ. Aya, ndĩrenda gũkwĩra. Ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ ũgũcithoma wega pole pole tu bata nĩ ũkorwo wĩna PDF no ona tũtaingĩrĩte ngathĩti-inĩ tondũ maya nĩ maũndũ tũrarũmĩrĩra ti maũndũ makĩrĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ ndeto cia mwaki ũyũ wa thukuru kũrĩa mwena wa Gilgil kũrĩa Utumishi Girls. Ndeto ici twĩna mwandĩki witũ wa mohoro wĩ kũu, of course ndĩnjũĩ nĩ ndeto tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo wega ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩtũkinyĩra mwaki na ndeto irauga ciana ta 10 no ikorwo nĩ ihĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Na riboti kwanja iria cia makia nĩ atĩ ciana ici irageretie kuma mũrango ũraga kũhingũka. Koguo aya nĩ andũ marakuire makĩonaga mwaki. Mũkona tu. Nginya mwakinya handũ ha kũhobanĩrio, no nĩ tũkũmenya ndeto ici wega thutha-inĩ, no riboti cia mbere nĩguo iroiga. Eh? Mũrango waga kũhingũka. Thĩna wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũtino wekĩka nĩ twaragia mũno mũno. Tũrarĩ na thĩna ũngĩ gũkũ Endarasha, tũkaria na hĩndĩ ĩyo andũ magoka makaria ithũngũ nyingĩ mũno, makĩaragia ũhoro wa mĩtaratara na policy. Na tũkamĩtĩ tũngĩ Ĩni, tũtathiraga. Tũgathondeka kamĩtĩ nyingĩ mũno ona tũtakĩũĩ ciana cia Endarasha nĩkĩ gwathire. No one knows, gũtirĩ, tũtirĩ twerwo na riboti ĩyo ndaumire. Anga tũkĩrwo anga nĩ thitima, kambuni ya thitima ĩkiuga ca gũtirĩ. Akiore gũtirĩ, na ũhoro ũcio nĩ wakirĩirwo na ũgĩthiĩ. Gũkũ tũtũire twarĩtie ũhoro wa standards cia waki wa ndomu. Ndirica ibatiĩ gũkorwo ihana atĩa, marĩrĩ mabatiĩ gũkorwo mahana atĩa, marĩrĩ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo matigithanĩtio. Maigĩtwo, yes. Mĩtaratara ya ũthaitĩri kũngĩgĩa mwaki, maũndũ marĩa mangĩkorwo meho, mĩrango ndĩkahingwo na nja. Ndirica, I mean, maũndũ macio mothe nĩ twarĩtie, twĩna documents nyingĩ biũ cithondeketwo cia tũthondekete nginya kamĩtĩ tũgacirĩha. Taratũteithia. Ĩĩ, no rĩu nĩ ũkũigua maũndũ macio mothe matiũkaga kũrorwo. Rĩu nĩ ũkũigua ithũngũ iria cikwario. Ĩĩ ĩĩ ĩĩ, nĩ tũkuga nĩ tũgũtigĩrĩra, ĩĩ, tũkũrũmĩrĩra, coke ũhoro ũcio ningĩ ũthire. Ũthiĩ ũthire. Until ĩkĩire. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo na mũtino ũngĩ. Twatuĩkire o andũ a kwaragia tu na gũteng'era o hĩndĩ ĩrĩa gwathũka. Maũndũ macoka nomo tũkariganĩrwo, tũgacoka o ũrĩa tũtũire ningĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgetera mũtino ũngĩ. Angĩkorwo nĩma nĩ mũrango ũragire kũhingũka, nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo kĩ very unfortunate. Ona ndikwamba kwaria ndeto ici mũno tondũ nĩ ndeto ĩrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo nĩ andĩki a mohoro, na hihi ona thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩheana riboti iria ciagĩrĩire. No kũhoera tũkũhoera aciari arĩa mena ciana thukuru ĩyo. You can imagine kĩmako kĩrĩa mũciari enakĩo, ona rĩngĩ ndoĩ nĩ atĩa. Ndoĩ atĩ. Ndũĩ. So ũrathiĩ ũnyitĩte mananangu, you can imagine, eh? Ngai ateithie aciari acio mũno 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 mũno, na maririkane na njĩra yake, na thirikari nĩ kwenda bado ĩmahe support ĩno yothe. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno. Tũrĩ o hau, nĩ wega mwandĩki witũ wa mohoro, wĩtagwo Wanjeri wa Kariũki, ona nga tũmũhoere Ngai actually. Andĩki a mohoro nĩ makoragwo makĩgera ihinda iritũ mũno. Wanjeri wa Kariũki nĩ ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi Naikuru. Rĩrĩa ndaigua akĩaria riboti ĩno, ona mũgambo wake nĩ ũrainaina. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ kĩũndũ nake kĩmũmakĩtie. Andĩki a mohoro nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Na nĩkĩo amwe na kambuni nĩ ibatiĩ gũkorwo na cia andĩki a mohoro ikĩmahe kĩa ikĩmahe ũtungata Kamarora, wa counseling na maũndũ ta macio. Nĩkĩo amwe wonaga makĩnyua njohi biũ, ĩ tondũ ũcemanirie na maũndũ maritũ, eh? Ndũreitũrũra. Ta hĩndĩ ya maandamano ũthire kũrora ciana ndathe. Ciana cia mĩaka 18 ũkoraga ikometio metha igũrũ, eh? Kana ona rĩngĩ nyinyi gũkĩra mĩaka ĩyo. Ndirikanaga maũndũ ma 2007 na kĩhoyaga bũrũri ũyũ ndũkanacoke hau. Wathomaga ngathĩti ũkamba kũmĩiga, ũkahoria, ũkaigua ũkamba gwaita maithori kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrona. Ndaigua kairĩtu kau gaitũ ka mohoro, maũndũ macio nĩ makaritũhĩire. He mwandĩki ũmwe arĩ photojournalist wahũrire mbica hĩndĩ ya ng'aragu bũrũri-inĩ wa Sudan, arĩ mũ South Africa wetagwo Kevin Carter. Mbica ĩyo nĩ ĩthiũrũrũkaga mũno ya kana kahũtĩte nĩ gũkua gakuaga, hakĩgwa nderi, nderi yetereire kana kau gakue ĩrĩe, yani yatigaga tu gũgatharĩkĩra yona keribariba kana kenyagunyia. Mwandĩki ũcio wa mohoro nĩ ahũrire mbica ĩyo na andũ magĩcoka kũmũkĩrĩra mũno, ĩĩ ũkũhũraga mbica ta ĩyo nĩkĩ? No mbica ĩyo nĩyo yatũmire ũndũ wa ng'aragu ya Sudan ũcoke ũtuĩke nĩ wamũrĩkwo. Ngwĩre ũndũ ũmwe wathire na mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa ahũrire mbica ĩyo, agĩire ma stress nginya akĩita, you know that, eh? Haya, sawa, anyway, haya tũcoke ngathĩti-inĩ ya People Daily, na maũndũ nĩ maingĩ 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 marĩa ũgũthoma haha. Bata nĩ ũkorwo wĩna PDF, na nĩ ũgũkĩigua ũhoro wa thĩna ũyũ wa Ebola. Rĩu ningĩ nĩ nĩ ithako rĩingĩ. Ehe, ũndũ ũyũ ũhoro ũgĩthiragĩra itherũ-inĩ. Ũyũ ndĩraigua karĩ ũhoro mũthiru. America, nĩ ta mahetwo kĩigo gĩa kũrehe arwaru a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩtirerwo gĩkũ. Akĩreke nyambe ndithie hanini. Haya, koguo nĩ marenda kũheo, actually nĩ ta mahetwo ndeto icio na itiraragio, nĩ kũigwo iraigagwo irĩ thiri, iracokire kũhithũranio nĩ ngathĩti cia kũrĩa Amerika. Kĩigo kĩa mũrimũ wa Ebola, mũrimũ ũgwati mũno. Ũmenyete ta kũhithia maithikiri. Ĩĩ. Yes. No nĩ maũndũ maya tiga marahithũririo ndũngĩramenya. Ndũngĩkamamenya ona thaa ici ndũĩ nyamũ ĩno ya kũigwa rwarua ya Amerika kũrĩa ĩrĩ tondũ ndũgũkĩrwo. Of course andũ matingĩrwo, tondũ mũngiuga kĩigo gĩkĩ gĩatwarwo Wajir, andũ acio nĩ mekwambũrũka. Kĩngĩrwo kĩatwarwo Kiambu, andũ nĩ mekũrehe Mekũrega. thĩna. I mean, koguo rĩ, Nĩ ici hitho. nĩ ndeto cikũigwo thiri. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ona okorwo nĩ tayarĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ kĩrathiĩ na mbere, yes. Ĩĩ, ndũngĩmenya. No rĩu thĩna nĩ atĩ ũyũ ti mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ mũrimũ wa kũgwatanio na ihenya mũno. Ũngĩkuhanĩrĩria na mũndũ wĩna thĩna wa Ebola ũkarwara, wamũhutia ũkarwara. Wahutia handũ ahutĩtie. Ũkarwara. Ona kĩimba kĩa Ebola, ona gĩkuĩte thikũ cigana ona gĩkoragwo kĩrĩ ũgwati, no kĩrarwaratania mũrimũ ũyũ. Ndaigua mũrimũ ũyũ kwanja wambagĩria tarĩ homa, gũturwo nĩ mũmero, anga fever, ona no wĩcirie nĩ homa ya kawaida, ũgathiĩ hau hangĩ kũharwo gũtarĩ gwa kawaida. Na no ndũngĩtĩra wĩra waigua nĩ kahoma, koguo ũrathiĩ Ĩ, ũgwatĩtie andũ ona matatũ-inĩ. Kaĩ ona mbathi ici he mũndũ ũkuga ena homa ndegũthiĩ? Gũtirĩ. Atĩ ĩhĩ, tondũ ndaigua ndĩna homa, reke thiĩ magũrũ. Yes, ona kũharwo okorwo kwanyu wĩra-inĩ nĩ convenient, kĩoro kĩ haha nĩ ũgũthiĩ. Ĩni. Yes. Rĩu ningĩ ũgagĩcoka rĩu kwambia kura thakame, anga nginya maitho, njiguaga maitho mahanaga thakame. Maũndũ macio mothe nĩmo ndona ngathĩti-inĩ. Ũcio nĩguo mũrimũ ũrĩa tũrahingũrĩra mĩrango. Why gũtirĩ mũndũ ũĩ ndikana nĩ mbeca na mwaka wa gĩthurano nĩ gũkuhĩrĩria ũkuhĩrĩirie. Mwaka wa gĩthurano maũndũ maingĩ no mekĩke. America nĩ mũrata ũkoragwo akĩoneka e mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa e mwena waku. No ti thirikari nyingĩ cingĩtĩkĩra ũndũ ta ũyũ. Actually, ona kũratuĩkĩte kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgũtwarwo Europe, ngwĩciria mabũrũri macio mararega. Kũrethwo to tũtirĩ tũrerwo Kenya ĩrorotirwo nĩkĩ. Kũrethwo kũroneka andũ aya no marĩhĩirwo bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũtikahenio twĩrwo atĩ Kenya, tondũ nĩnjũ nĩguo tũkwĩrwo atĩ Kenya nĩ kũronekanire kwĩna maũndũ advanced. Ta reke nyambe ngwĩre, maũndũ ma ũrigiti tũtingĩkorwo twĩ advanced gũkĩra bũrũri wa America. Aca, mĩrimũ ĩrĩa yarema tũtwaraga kwao. Mĩrimũ yothe ũngĩigua, ona atongoria aka marigitagĩrwo kũ? O kũu. Tũiguaga mĩrimũ yarema matirigitagĩrwo gũkũ, matwaragwo Amerika. No Amerika ĩyo nĩ yakinya handũ yoiga aca, Ebola ndĩgũka gwitũ, tũtware Kenya. Tũtikerwo ũhoro wa maũndũ ma ũrigiti Kenya gũkorwo me advanced, tondũ tũtingĩkorwo twĩ advanced Kũmakĩra. gũkĩra bũrũri wa Amerika. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, kĩigo gĩkĩ ti kĩa andũ othe arĩa tũtirerwo ũhoro wa Kenya. Ti ithuĩ. Reke nyambe ngũmakie. Tũtirĩ na facility na tũtirĩ na capacity ĩngĩkorwo ĩkĩhota kũrũmbũiya mũrimũ wa Ebola. Kenyatta nĩ kũ ndĩraiguaga atĩ kwĩna ngaka unit, anga kanini ke hau, no ĩno nĩ Kenyatta ĩrĩa yũraga nginya thitima. Ĩkora thitima. Ĩno nĩ Kenyatta ĩrĩa arwaru tũiguaga ona matirona irio cia kũrĩa. Ĩno nĩ Kenyatta mũthuri ũratwĩrire atĩ mwana wake arakuire e hau ũguo etereire kũrigitwo, arakua e mũrathe hĩndĩ ĩno ya maandamano. Ĩyo nĩ Kenyatta ĩrĩa tũrerwo atĩ no wĩna capacity, na still mũrimũ ũyũ rĩu kwanja virus ĩno, strain ĩno ĩho ya Ebola, ndĩrĩ njanjo, ndĩrĩ ndawa. No kĩigo gĩkĩ rĩ, kĩrerwo rĩ nĩ gĩa gũtangĩra andũ a Amerika. Meika. Marĩ aika. Koguo niĩ ndingĩingĩra kũu. Waingĩ ũtakĩ mu Amerika. Ona tũtirerwo atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ rĩ wahingũrĩrwo mĩrango rĩ, ũngĩcoka gũka ũtuĩke nĩ wanyita andũ a Kenya rĩ, megũthikũ. Megũthikũ. Tũtirerwo nĩ kĩndũ gĩa gũka kũrũmbũiya. Na no aigua andũ arĩa magĩaga thĩna ũyũ wa Ebola, 50% strain ĩno nĩ makuaga. Kenya yatuo rĩu nĩ yatũburi. Twene. Twene. Thĩna nĩ atĩ maũndũ maya no ũyũ no bũrũri ũrĩa wĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere. Mathĩna maya mahota gũkora Akenya. Akenya mararemwo nĩ maũndũ basic. Yes, mĩrimũ tiga rĩu Ebola, mĩrimũ ĩngĩ tu, ona mĩrimũ ta cholera kana ĩ tũmathĩna tũrĩa tũ basic tũtirĩ tũrahota kũrũmbũiya. Nĩ ũgwati tũrahingũrĩra. Gĩkĩ kĩũndũ andũ aingĩ maigua mareciragia nĩ fiction. No ndiũĩ andũ maramaka nĩkĩ, tondũ ĩno nĩ thirikari ĩrĩa ĩroigĩte nĩ ĩkũneana data ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya Kenya othe o kũrĩ Amerika. Ndeto ici rĩ, ta bũrũri wa Ghana moigire ca tũtingĩtĩkĩra, nĩ twarega. Ithuĩ nĩ igoti rĩgirĩtie, nĩ tũraneanĩte. Oyai akenya mende kwanĩkwo nĩ manĩkwo, ithuĩ nĩ igoti rĩgirĩtie. Gũkũ no tũrokire kũhe Faranja immunity jeshi yao o ũrĩa mangĩũka. Andũ maregetwo West Africa nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. West Africa yothe ĩkambũrũrũka nĩ ũndũ wa exploitation ĩrĩa ĩkoretwo ĩho, nĩ ũndũ wa France kuoneka ĩkĩgitĩra atongoria marahinyĩrĩria andũ, ĩkoneka ĩragitĩra ma dictators. Andũ kũu marambũrũrũka na maroiga ca maraingata Faranja. Faranja ĩroka gũkũ, tũrahingũra mĩrango, tũracoka tũramera atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona mũjeshi wanyu angĩka ũrĩa angĩka gũkũ rĩ, ah, ndangĩũrio, no athitangĩirwo kwao, ithuĩ tũtingĩmũria. Ona angĩngũthĩra na kũu. O ĩrĩa twĩna mũirĩtu ũroragĩtwo gũkũ na nyuki nĩ mũjeshi wa Ngeretha. Reke ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkona mwĩna thirikari kana mũtongoria ũragathĩrĩrio mũno nĩ athũngũ, Mwĩcirie kerĩ. Ke tũrĩkie marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Maũndũ nĩ maingĩ maingĩ maingĩ, no tareke tũrĩkie na ndeto ĩno. Mathaa nĩ mathira. Kwĩna mahoya ma nĩ makoragwo kuo maya ma National Prayer Breakfast. Na mahoya nĩ mega. Actually niĩ njugaga ona korwo no njũrio, tũngĩgĩa thigũkũ ĩmwe tu tũmĩte National Thanksgiving, bũrũri wothe ũkarũgama, tondũ tũraheagwo thigũkũ ingĩ itara understandĩkaga atĩ cia kũhanda mĩtĩ na igacoka ũkaigua atĩ anga twahanda Nĩ mĩtĩ. Na mĩtĩ- Ĩgacoka na ĩgatũgũtwo. Mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ nĩ gũtũgũta tũratũgũtaga. By the way, Nĩ mĩnyonyo. mĩtĩ nĩ mĩteme mũno. Koguo kũhoya na kwĩnyihĩria Ngai nĩ kwega mũno, mũno mũno mũno, na mahoya nĩ mega, no maũndũ mamwe itarĩ ndahota ku understand. Actually igoti rĩroigĩte twĩrwo mahoya maya ma National Prayer Breakfast mahũthagĩra mbia cigana, budget. Ĩni, tondũ wahota budget ĩrĩa tũrĩrwo ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na mahoya maya, tũrĩigua maũndũ tũmake. Eh? Ona marakĩmakia ũrĩa marahoya. Ah, ona Ona Ngai nĩ ekũmaka. Ona no Ngai yugaga, "Wuu, nĩ mwahoya na Mahoya na mbeca icio ciothe." No nyende twĩrwo nĩ mbia cigana. Igoti rĩroigĩte ũguo na ndiũĩ kana nĩ tũgũkĩrwo. Wa kerĩ, niĩ ndiũĩ mahoya maya matwaragwo mũkawa nĩkĩ. Kĩrĩ handũ hahoreru. Tukĩrĩ na iharo, tukĩrĩ na Uhuru Park kũrĩa Kenya othe megũthiĩ tu manyitanĩre na atongoria ao mahoe. Tukĩrĩ na stadiums. No haha kĩrĩ atongoria atheri. Ĩ nĩ akĩrĩ guo ndĩrauga nĩ matongoria atheri nĩkĩ? Tũkĩmaiya. Atĩ kaĩ twagaga kũmaiya? Tũtimaiya hĩndĩ ya- Ingĩhoyanĩra. Tũtimaiya hĩndĩ ya kambĩini, kana hĩndĩ ya kambĩini tũtwaragwo handũ tũkahonoka? Tũtihoe ithuothe? Ningĩ nĩ mahoya marĩkũ maya mũtienyerekie mũkĩhoya mũhane Akenya arĩa angĩ, tondũ Akenya nĩ menyerekirio nĩ maũndũ kũritũha. Andũ aya matirĩ kĩndũ kĩramareria rĩu. Nĩ wega no mũndũ akĩhoya nĩ aiguaga keha keho gokaga kega. Mũrahoya mũtũndĩirie tũng'aurũ kanua. Na thibindi cia mwarĩro. Tũng'aurũ twĩ kanua na indo ici ciothe. Actually ona ndĩkoragwo mahana mahoya maita maingĩ makoragwo mahana ndĩa. Ndĩa, Okay, nĩ sawa, niĩ ti niĩ Ngai, ndikwenda kũ-judge, no kũria ndĩroria hĩndĩ ĩno ya mahoya tũkaingĩra kũrĩa twĩnyihĩtie mũno, tũgoka, ona tũtienda gũkinya thĩ na hinya ndĩkaigue ruo. Ũkinye thĩ ũkahora. Na ũkaiga moko haha mbere, ũkanyita tu. Ah, oh, irabaraba. Mwathani. Nginya gũkoma thĩ. Eni tũkiuma hau nĩ irumi itahana, nĩ kũgayũkania bũrũri ũyũ. Amwe ona arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya kũhũra bũrũri ũyũ na kũgayũkania kĩndũrĩrĩ, actually nĩo maratongoria mahoya mau. Me ngurunga-inĩ. Kĩrĩma igũrũ. Actually, ũmaroraga ona rũciũ kamarora ũrigwo aya no marahoyaga, tondũ mĩario ĩrĩa mararia ona ti mĩario ya gũcokanĩrĩria. Ngai nĩ wendo. He Eva ciugaga atĩ ene kanginyia maũndũ macio mothe hau, no nyende tũhoe mahoya moimĩte ngoro. Ũgĩthiĩ harĩa, thiĩ tu wĩna moko matheru me tũkinye ũhoro ũcio wothe hau. Nĩ thaa 2.